kuane omukira kwa fifi wewe for the ino tumiete for to survive hedo na kere hora gitare with Steve Rogers akaina na ni ha thutha wake karamba ando makana goko ne ma icio ni barathi kwa ne mwagire na kahinda wega muno au kwa kinyala mwere iyo tawo thito matatu riu riu ne kuringa ona hatakire undu ungi matatu chur ekiringa tha mugwanja etakinyite ona etakinyite ni ndari rugongo haya Sasa ndio ndari thogono kogo weekend yothe orare indoors ndaba kuma na kou ni ndwakinya minoge yo riu ngeigirira riu ngekoma niko kondigo komete ngekoma kogo re iguire ira sadi kanitha ona kanitha ni ndego thiko ndaigua ri ndiona Kenya be hore nguo oi warindite nguo ndatigite ndarinda nguo kana ndo ndashirite tene riu ndashire maita maingi muno withire kiurindo ndagicianika ndahuruka koma kindu tha inya cia utuku niguo ndiraruga ngokete wega ndayukira rucini harukite uguo andu nao ri maumanite ihenya marorete githaka-ini niki kiuru kamundu karagethire marenge mene karakururia karoretie githaka gakuraga na murucini haya karathire mugunda karagetha marenge karahura makunia ta meri uguo karakururia riu karenda kaiye makwendia kau ni kamundu koru muno tariu thono ongeia kindu gia kuria oiye urie ndungiurio tariu oire ngeri mwe uthi uruge gaka ne kuiye cia kwendia akire makonia meri ma marenge haya gakururetie uguo karoretie na githaka-ini gathi karu haria ngurunga na haria ri uikuru toracoka na gwa gicinga ri aikurukite uguo gandu mauga mbu haya atu marenge no ya kuya kindu matha ma rucini ni harukite go dona atiriri ugoka office ndatiga muici atia ni gothio gototia muici ndamutiga njoe atia na nio maratunyamaria ni gubuata na itondo ihenya ri aya matengerete ri ndathi ndimahĩtũkĩte haya wakinyira kamuici ndakinyira kamuici ndakoro ru muici riu mbere na ni ndi angi me thutha ukahete tuthite gatikĩingĩrĩte ngurunga atia na ndauga gũkorwo mũgwĩtĩkia ngurunga ĩrĩa muonane ki wazee tuonane nako ndathie ndaigua nĩ hakira ki rĩu no kanjĩke ngero ndahutahutia ndamera andũ ũyũ mũtwe manjĩra gucia mũtwe ndanyita mũtwe ũguo ndagutha ndona nĩ irenge ndugu gwite ndahotana kana thĩinĩ ri nawe na gĩtoi irenge nĩ rĩanagwo rĩu ĩ ambahũthĩra irĩu no ndanya gĩtoi kĩ handũ harĩkũ hau ndaigua gakĩhihia na handũ ĩrĩa gakũnyitwo haha mwena ũyũ rĩ nĩgakũihĩte nginya igwa ndanyita kĩgwa na guoko kwa ũmotho ndanyita kĩgwa rĩ mwena hau ndagathogothe harĩa karĩ kaume nako kumbe nĩ kanyita kĩgwa ndagucia gakagucia ona to turagucania ata mukagucania turagucania uguo ndamya riu handu haha ni ukomenya we gukore haha ndamya hario ri na ni rangia kurika vaindo ithe irengeretie thiaga na hanyitite kigwa ndetia banga niguo kĩgwa gĩkĩ tondũ gĩtiraguthĩka gĩ gĩothe tũracindana nako ũguo rĩ ndĩkĩrengere haha mbere ndĩgĩikie thutha aya marĩage niĩ ndĩrabatana andũ akwa kĩgwa njithĩte atĩa na wĩ ngurunga thĩinĩ ngurunga na nĩ ũrona niĩ nĩ ũhoro ũcio wa rĩrĩ wa gũkanyau nĩ tũrahena mairia harĩ ũguo wetia banga no ndaigua gĩkĩ nĩkĩo ũranyite nĩkĩo wanyitĩte ndanyita banga atĩa rĩu ndĩrenda gũtinia kĩgwa nengere andũ akwa marĩage magĩe hinya tũhote kũ-attack mũkoro ũyũ mũkoro ũyũ gũkũthĩ hĩndũ ngĩka hana mau kwenyete mau no ndumaino matiamakaga ndanengera ũbango ũreka ora ndũkaendece ngĩthiĩ gũtinia kĩgwa ũguo rĩ ngurunga thĩinĩ kamũndũ gekũu gaka taima
imagine kamundu ke kuga na kamundu kau ne straight ni kamundu gaka ni ndigagwo karage kuma thutha muno andu matikwambia gugwiciriria ona niguo kaka kiri haha thutha piu haha gaka kiri kango na mundu maine na twendu maine na murieri na turieri ne kamundu rume na kamundu rume kamundu gaka ni magatheti ya ngata pa omega nio riu ni kurekia banga kurekia kigwa ni kwambia gwetha bara riu ni gwetha bara kumira riu mira uguo ri kamundu ka ngatheti na andu acio angi riu matigwo magieka atia makendiru na mukora wa marenge akimira wa marenge wathoma iraku riu haha ri hatu ndu gwika hatu ndu gwika no guthoma ngugithoma kahora handikitwo wega tiga guikara twenda gukarugama 2022 wa iguru kwira kibico ore amwe uracakithanitie kuria mathiko-ini tiga guikara twenda gukarugama 2022 wa iguru rigwerera kibico ndarenda rugame no he maundu marario kuria ngithoma ta riu he stroke 3 cap 1 cap 1 cap 1 cap 6 gata au atiriri kwi kundu kuraku kuu uguo nikuo marahingicana niko kurakwo kuu kwa iguru kwi thibitari angiraku nikuo marahingicanira ya county tondu hari urenda oneke ni oraka no tuora stroke 2 cap 9 na mutikagie mama ndambiri kuga munini wake aya guku ni guthukire ndaku riu haha ri cini magitwara reke matware kuria megutwara thibitari ni yakona iri bata ni yakwo na ikinyaniri ikiro iria ciagiriire riu ndagathi na haha thutha kwenda nyumbani nyote Ifyo. No cio. Gavana wa Laikipia ri. Kubuta andu 170 ne. What do you mean? God. Arenda kubuta andu. Niki? Methaga thagi. Kagutire na mbeca. Kiru. Akaya merate. Kwenda nyumbani. Ifyo. Kubuta andu. 170 ya miro kumugwanja ne. My God. Ndakiwa ru haha ri. Digo tindire hau. Wagira gatagati. Reke nyingire gatagati thie kuria ndirathi. Weke mamia we. Kare wathuretwo Nyandoro we ika. Mheshimiwa akiara hori. Kunegenia kimenia. Neke. Stroke 16 arauga gutio niki marorania eri. Eri. Na he magekoro ne hihi niki ithambia kana buhiki. No ru haha ri. Hare ga suggest. Aromana ke magiorania. Confession. Rĩu hararigwo ona harerere harega stroke ũngĩthoma tarĩu harĩa stroke 9 cap 82 suggestions nĩrauga atĩrĩrĩ rĩrĩa mũnene okĩte kũrĩa kĩaraho nĩ erirwo atĩrĩrĩ we mũcio wacũthĩrĩ hau ondoka matirarekwo makora nau no nĩ tũkwĩrwo ũhoro makĩria tũmenya nĩkĩ marakĩrũĩra Omothe nĩ mũthenya wa mehemehe nĩ ũgũthiĩ ũkĩnjĩraga ũrĩa matũra maingaire. Omothe kwĩna ũhoro nĩ gũkorwo itũra 20